Muthenya wa keri wa kiumia giki ni thaa 3 cia utuko wa muthenya wa umuthi mathaa maria tutaraga gatagati ka mucii munene wa Kenya Nairobi orodomwe na mathaa maria tuhuthagira ithuĩ tuikaraga Afrika ya irathiro ni mutamburuko wa mohoro muthenya uyu wa keri wa kiumia giki na ni mwihoko wakwa ati no watinda wega muthenya wa umuthi ina ni ndoka nigetha ngoro gigutware mwe thiini wa mohoro maria twatinda tugikumathira tondu kuma hingo iria riua riria thire timu itu yothe twatinda tugikumathira nigetha hwaini uyu tukorwo tugikumenyithia uria bururi wa tinda ukigariura mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Ndwa giconoko gukorwo munini wa bururi ekiritwo programu-ini na gitege kaigwo na twina function iria itagwo state function akaga guka na uti undu urarugama na uti undu kurugama atika ni okire kada ne kate. Munyinyi wa mutongoria wa bururi William Ruto korio yeherie thirikari-ini na kiama kia Jubilee angikorwo ni anogetio nicio. Kambuni ya Infotrack gwathwa ikinyie mbere ya kamite ya bunge igi uthuthuria ukirikana ripoti yao ya merutire ya wira ya bunge ndere na wigiririki. Aruti wira githinjiro-ini gia Kayore kurungana ni mirutire miuru ya wira gukonjoria thoko-ini ya Dagoretti makirurungana ni undu wa uhaguku wa ugitiri. Kwina njocia ingeirwo igithuka kwina mahathara maigana ona tubatie kurikava na niturakena bado na wira wa irabu ni ucokereirie na ni thutha wa president kuheana rutha. Haya icio na imwe cia riboti iria tugukorwo tugikurehera hwaini wa muthenya wa umuthi na ndikiuka athuri ni mainukire ndaiguite umuthi mekuthie nginya Chen ndu ni marakiongereirwo mathaa mwathiriri na njira ya ciiko hetagwo agaki wa muthoni nie na nie njitagwo kuria wa gicimo na nie ngukorwo ngigutereba thiini wa mubango uyu uri wothe wa mutamburuko wa mohoro itikira gutwarana hamwe na ithio kwa ndagika ta 50 uguo nigetha tukirikania nawe okorwo uyu uria bururi weikarite. Riu tukiambiriria ni ati atongoria matiganite ni makomithitie munyinyi wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto na wangi makimutetera ni undu wa kungatheria kingomano kia muthenya wa ira na kiria gikoretwo gikimurika makinya maria maratacukio hari kuhitana na murimo wa COVID-19 guku bururi-ini. Kuringana na munyinyi wa muikariri giti kia maine kia Jubilee David Murathe augite ati angikorwo Ruto ndari na bata na maundu ma thirikari undu uria angika wa bata ni kwiyeheria thirikari ne orodo mwe na kiama-ini kia Jubilee. Ngari wa Kamau ni mwandiki witu na ni aratwambiriria na ripoti ino. Munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto arangatheirie kigomano giki kia muthenya wa ira na kiria kirekinyetio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga gatagati ga atongoria angi. Riu munini wa muikariri giti wa kiama kia Jubilee David Murathe akimuria ohemeri gwathie angikorwo ni anogetio ni thirikari. Murathe akiuga gutire kindu gikurugama thirikari-ini tondu Ruto na Runake ni maumagara guku akihita kumauburania na kumonia rukungu matuko meguka na uti undu urarugama na uti undu kurugama atika ni okire kada ne kate andu aya mari ariganirwo atiriri munene ndari giti arenda munene kuinuka reka atia mundu urenda giti ni we ucio na wabunge agicigo kia Mount Kenya na aria makoragwo mwoho-ini wa Kieleweke makiuga ni mamaketio ni ikinya ria Ruto ria kwagira mutongoria wa bururi gitio king'ang'a-ini makiuga ihinda ni ikinyu au magare ni gwatige kuhura thirikari ari thiini ni undu wa giconoko gukorwo munini wa bururi ekiritwo programu-ini na gitege kaigwo na twina function iria itagwo state function akaga guka no ko hini akegire president gitio no kayatagikihe a Kenya gitio ati tondu ni arenda akamakora na nigetha mamuhe kura no ni aramagira kanya ga guthi kumera hindi no kwina ugwati wa corona ni atia mangika
Mũmbunge wa Keni Kanini Kega Noria Nowe mwikarĩrĩte wa kamĩtĩ ya bajeti thĩinĩ wa bunge nene ya bũrũri akiruta mũkana wa gũtemania rĩendekithia rĩa kũnyihia bajeti ya wabici ya Ruto wona thiĩ na mbere kũgera gacĩra-inĩ karĩa agerete. Tondũ maũndũ marĩa mararagĩrĩrio kũrĩa mũthenya wa ira mararĩ maũndũ ma bũrũri na nĩ atongoria a bũrũri nĩo mararĩ kũrĩa. Na rĩrĩa mũndũ akũrega gũthiĩ function teo ya president kũu nĩ kuonania the highest level ya kwagĩra mũndũ gĩtĩo. No akĩaria igongona-inĩ oro rĩrĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Mohoro Moses Kuria nĩ ateteire Ruto na njĩra nene gũkũ akĩũria atongoria marũmbũyanie na maũndũ ma bata ĩndĩ ti gũtindĩrĩra mĩario ya kana Ruto nĩ ararĩ kĩgomano-inĩ gĩkĩ kana ca. Kono tũramuonete iyo na iyo rĩu rĩngĩ no tũkiuge hena ũndũ wa mũgeni no tũtirĩgĩte kũmuona maũndũ ma thirikari ti ũndũ mũgeni na ti ũndũ wa kũmakania na ngwĩciria bũrũri ũmenyerete rĩu ti ũndũ mũnene. Mĩario ĩno yothe ĩkoragio rĩrĩ Ruto ekũnyitĩte ũgeni mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa hinyĩrĩirie muoroto wake nĩ gũteithia mũingĩ kwĩyũkĩrĩria kĩmũtũrĩre gũkũ agĩũkĩrĩra ateti arĩa makoretwo makĩhũthĩra ũkĩa kũhinyĩrĩria mũingĩ wa bũrũri. Nyinyi mmetuzoea vibaya marafiki zetu. Nyinyi mnatafuta vijana wakati vijana wa kutupa mawe na kufanya maandamano wanatafutwa. Saa ile tunatafuta kijana wa kupatia wheelbarrow na kupatia mkokoteni na kupatia bodaboda mnalalamika. Thutha wa gũkorwo akĩhithania kwa ihinda rĩu Ruto aroneka kwaga kũmakio nĩ marĩa mariumĩra thutha-inĩ ikinya rĩa kũng'athĩria kĩgomano kĩa mũthenya wa ira rĩkĩoneka tarĩ o kĩambĩrĩria tu kĩa marĩa megũka thutha ũyũ. It is not going to be business as usual. Obina if you drop Reportera Kameme TV rĩtwa nĩ Nũngari wa Kamau. Fotio ya Nũngari wa Kamau mwĩroreri wa television ya Kameme TV nĩyo ndĩrenda tũranie kĩũria na ndĩrenda ũnjĩre meciria maku we wĩ mũndũ kĩũmbe ũtegũthikĩrĩria andũ arĩa angĩ. Haya ngakũria kĩũria kĩhũthũ mũno makĩria. Kwaga gwĩkinyia kwa deputy president mũcemanio wa mũthenya wa ira we kũrakũhe mbica ĩrĩkũ? Kwaga gwĩkinyia kwa deputy president mũcemanio wa mũthenya wa ira we kũrakũhe mbica ĩrĩkũ? Ũririkane ũranyandĩkĩra njĩra citũ ciothe kuma kũrĩa gwa 21182 ĩyo nĩ namba ya themethi. Facebook ya Kameme TV Kenya nĩ ũkuona kĩũria kĩu, kũrĩa gwa Twitter @Kameme TV Kenya, ningĩ namba ya WhatsApp nĩ ũramĩona hau. Kwaga gwĩkinyia kwa deputy president mũcemanio wa mũthenya wa ira we kũringana nawe kũrakũhe mbica ĩrĩkũ? Meciria maku nĩgũkorwo ngĩmathoma tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maya. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ speaker wa bunge ya bũrũri rĩu nĩ athanĩte kambuni ya ũthuthuria ya kura ya mawoni ĩrĩa yũĩkaine ta Infotrack gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya ũthuthuria nĩgetha kwerethera ũrĩa marokire na maumĩrĩra matiganĩte ma mĩrutĩre ya wĩra ya ambunge na kũrĩa ambunge maugĩte atĩ nĩ maretagio mahaki na nĩgetha kambuni ĩno ĩkorwo ĩkĩmathondekera maumĩrĩra macio. Mamokĩte o rĩrĩ ngwatanĩro ya makanitha na aikari a kaunti ya Kiambu makomithĩtie riboti ĩno makiuga atĩ ndĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki na ĩrĩ na itanya rĩa gũthũkĩria marĩtwa atongoria matiganĩte amwe kũrĩa yonanĩtie mũmbunge mũtumia kaunti ĩno ya Kiambu nĩwe ũrigĩtie. Anjiko na riboti makĩria. Honorable Speakers, Bunge ya bũrũri nĩ ĩkĩrĩire nganja riboti ĩrĩa yarekereirio mũthenya wa kiumia nĩ kambuni ya Infotrack ĩkĩonania ũrĩa ambunge marutĩte wĩra kuma wa mbere nginya wa mũico makiuga ndĩrĩ na waragania na wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ ũyũ ũrĩa warĩrĩirio bunge-inĩ ya bũrũri na marũrũ maingĩ, ambunge amwe nĩ maugĩte nĩ mahũragĩrwo thimũ ũndũ ũmwe na gũtũmĩrwo email maheane mahaki nĩguo magemerio maumĩrĩra mao. Do something on the piece of legislation that govern research, the research organs in this country. Angela Ambido, you are a marketer. You are in search of quick wins for money. Please look for quick wins elsewhere and not from members of parliament in the 12th parliament. You are daring the wrong number. Don't come near me. I was a research professor and I cannot be ranked by stupid people. That I was called by a lady who told me that there was a matter that was going to come through Infotrack and that I needed to have my constituency branded so that it can be ranked properly. Speaker wa bunge ya bũrũri nĩ athanire kambuni ĩno ĩtwo mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũthuthuria kwanĩka ũrĩa mokire na maumĩrĩra maya gũkũ wa bunge makiuga nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na watho wa kũramata mĩrutĩre ya wĩra ya kambuni ici.
they should be educated on the functions as stipulated in Article 95, so that those who deal with the national government Constituency Development Fund, they know what work a member does there. Maya mokete oriri atongoria ngwataniro ya makanitha na ikari kaunti-ini ya Kiambu mokirire kambuni ino makiuria thirikari kugathika mitaratara ya kuramata kambuni ici gukirikana mararekereria riboti itari na uma na wigiririki na tukaiga ati survey icio irekitwo itinagerera ikiro iria nginyaniru ni tondu irari ndindikirerie ni mundu wina uteti wa githemba gia githemba hundu maya turarehererwo ni information isiandu meja ya kuria uhoro uria urekika uri macio ni tuige kando tondu andu acio no matuike andu a kuthie mwena uria utena uhoro wa ama. Atongoria aya maugite andu nio moi mirutire ya wira ya bunge kuringana na wira uria maruteirwo na riboti ino iri na agenda ya kiuteti guthukiria atongoria amwe maritwa kuria maronanitie mubunge mutumia kaunti-ini ino niwe urigitie undu uria urekikire ndurari wa ma nie ta mutumia ni benefitite na ni ndeithikite ni tondu ndina ciana cia ndigwa ndiriaga matumbi na ni turendia nguku cia nyama na undu ucio ugatuteithia kuona ati maisha maitu ti uria marari ni macenjetie. Ningi maugite he bata kambuni ino kuonania mitaratara na maundu maria mararumirire gukinyaniria riboti ino kuona oni marona wira uria maruteirwo ni mubunge wao. Mucomba ambite akoya anake mashinani ndi muira guku theta ni wete anake maiganona na akamatwara rehabilitation center na agacoka thutha wa kumathondeka makahona anake acio magatwarwo thukuru na makaheo. Riri tirita ria mbere riboti ta ici kurekererio na gututhura urugari wa kiuteti o mutongoria akigeria kugucia na gwake kuringana na uria riboti iramwagirira. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiko. Haya tugithie na mbere arugi hamwe na endia a Joy Sheifango kuria mwena wa Makwa Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu riu ni matungitio igutha inene na thutha wa ruhonge rwa wathani mwena ucio kuhithukira imamo iria makoretwo magitwarithiria biacara icio ciao. Matora mangĩ riu makoretwo makimurikwo bara-ini ino ya kuhurana na Joy Sheifango ni hamwe na Gatukuyu kia Mwangi Horondo umwe na Mang'u Muirore wa Kang'ara na ndeto ino makiria. Kwa sana itura ria Makwa riria ri gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu ni kimwe kia icigo iria ikoretwo igikurirwo maitho ni thirikari ni undu wa urugi na wendia wa njohi Sheifango. Ungicerera micii miingi mwena uyu utungagwo ni tuburi twa andu makuite ni undu wa kwinyotora na njohi ino na tuo turia tungi ni twa andu aria moragitwo makigeria kuhurana na njohi ino njikirire mukana. No nginya makarihwo na makarihwo mita igana kwa igana. Ona thengia wa thirikari gukinyirwo ni kiriro giki ndukoretwo ri undu muhuthu kuhukia njohi ino amu irugagirwo ithaka-ini o undu umwe na ngurunga-ini iria ci rũĩ-inĩ rwa Chania. Wajili kuna wale ambao wamekuwa na mazoea ya kupika pombe haramu ya chang'aa wakitumia hii kichaka kama maficho, nayo tumepunguza kwa zaidi ya more than 70-80%, lakini tunataka kumaliza hiyo imebakia 20%, na ndio tumeanzisha hii operation. Ona kuri uguo ruhonge rwa wathani riu rugite ciigana ni ciigana kuria muthenya wa umuthi rwambikire mihango ya gutheria ngurunga na ithaka ici ita njira ya gutheria imamo iria ikoretwo ikihuthika urugi-ini wa njohi ino. Tunaanzisha operation ya kufieka iwe wazi ili wakiteremka pande hii ni rahisi kuwajua, na hii itapunguza ile upikaji wa pombe haramu kwa asilimia kubwa zaidi. Na ile timu tulituma asubuhi inaitwa advanced team ama advanced party ya kuangalia ikiwa kuna upikaji wa pombe, na wamenieleza wamewaza kumwaga pombe aina ya Kang'ara lita 1200 ambazo zinawekwa katika shimo. Ni mihango irakinyanirio nyitaniri-ini na andu aria mahetwo wira mubango-ini wa kazi mtaani na gutwarithio na mbere ihinda-ini ria ciumia 2 ciukite.
Nikita guku chania putito wa chania guteithia kuhukia njohi ya ibango tondu ni tugiyete na ni igiyete ya yuthi itu na tutirenda uguo tia ciari umwe kana eri matete ciana ciao na horo wa njohi. Matura mangĩ marĩa mamũrĩkĩtwo na kinyi nĩ hamwe na Gatũkũyũ, Kamwangi o ũndũ ũmwe na itũra rĩa Mang'u. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Cio nĩ mũriũ wa Kang'ara agĩtũmenyithia ciĩgiĩ njohi cia ibango ĩmwe yacio harĩ mũthemba wa Kang'ara kũrĩa mwena wa Gatũndũ. Aya, riboti ĩyo nĩyo gũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa ihinda ritũ rĩa mbere rĩa kũhurũka. Twambe tũthũkũme hanini, no ngũririkanie no ũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra anja cia kĩũria kĩrĩa ndakũria President, Deputy President kwaga gwĩkinyia mũcemanio wa ira kũrakuonirie mbica ĩrĩkũ. Twambe tũthiĩ matuka-inĩ no nĩ tũracokereria.